Arutani makĩria ma 1,600 nĩo magomithanĩtio gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa thikũ 3 irũmanĩrĩire megũkorwo magĩthomithio na gũtarĩrio mũbango mwerũ wa gĩthomo kĩa natharĩ Kiambu. Turenda makorwo na diploma nigetha ciana iria magũkorwo magĩthomithia ciana citũ cia ECD rĩ, magũkorwo makĩmathomithia mena onao ũgĩ wao ũrĩa menagwo kuma gĩthomo kĩrĩa mathomete, nigetha makorwo hamwe ta cukuru ici ingĩ cia private. Mũbango nĩ gũtarĩria arutani aya mogarũrũku marĩa manjĩrĩirie gwĩkwo rũhonge-inĩ rũrũ. ECD learners, it was crucial that we engage all the teachers, both those that are employed by the government and those that are employed by the Board of Management, to enhance the quality of education in our Kiambu ECD centers. Kũringana na arutani aya, gũtirĩ kwagĩa na mũbango ta ũyũ wa kũmagomithania na kũmakuruhania rĩrĩa kũrekwo mogarũrũku. Kuo mweke ũyũ wa gũthoma gũka gũkũ tũgacemania na andĩki aya KICD na andĩki othe a mabuku, tũrehe meciria maitũ hamwe na nĩgetha tũhote kũhe mwana ũyũ mũthingi mwega ona wa gĩthomo kĩrĩa gĩgoka thutha ũyũ. Gavana wa Matangi nĩ augĩte atĩ watho wa kũramata gĩthomo gĩkĩ ũkirie kũhĩtũkio na nĩguo ũkũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa natharĩ na mũbango wakĩo. Twĩna watho wa kũrũgamĩrĩra maũndũ mau. Wa kerĩ, harĩ mũbango witũ ũrĩa ũbangagwo wa mĩaka 5 ya ũkũria wa kaunti, kĩndũ gĩtagwo CIDP, nĩ tũbangĩte na tũgekĩra atĩ budget itũ nĩ ĩrĩkoragwo ĩna mbeca mirioni 200 oro mwaka cia gũthiĩ cikĩongagĩrĩra maũndũ marĩa tũreka, nĩgetha gũtikanakorwo gũtarĩ na budget ya kũruta wĩra ũcio. Koguo oro mwaka mbeca icio nĩ igũkorwo cikĩprovidwo nĩ mũtaratara witũ. Thutha wa gĩthomo kĩa mwana wa natharĩ kũrũmbũiyo na warutani nĩ mekũrũgamĩrĩrwo kuongerera gĩthomo, macoke marũmbũĩrio mĩcara yao nĩguo marute wĩra wa kwanjĩrĩria mũthingi wa mwana. Nĩgetha mwarimũ ona arĩkĩtie nake gũthoma agakinyia level ĩyo, mbeca iria ararĩhwo mwarimũ wa ECD ndakaiguaga ta atarĩ mwarimũ makĩaria na arimũ arĩa angĩ kana aikarĩte na arimũ arĩa angĩ marathomithia primary, tondũ nĩ wa TSC na ũyũ ũngĩ nake nĩ wa county. Nĩ tũkũrora ũhoro wa marĩhi mau nĩgetha ona tũmahe skill ĩrĩa yagĩrĩire ya mwarimũ, nĩgetha onake no ahote gũkorwo agĩkenera gũkorwo atĩ nĩ mwarimũ na ndegũkorwo akĩona tarĩ mwarimũ wĩ rungu rwa arĩa angĩ nĩ ũndũ wa marĩhi marĩa ararĩhwo kana nĩ ũndũ wa benefits. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.